Kuna stadium hapa imetusumbua sana. Hiyo stadium imejengwa karibu Yesu anafika kama bado haijakamilika. Si ndio? So nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hii stadium tutamaliza. Tariki 16 mweri wa keri mwaka muhituku, icera-ini riake ria thikũ ithano kaunti-ini ya Nyeri, President William Ruto atigire eranĩra waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ gũkorwo rĩkĩte gũgĩkinyanĩria mũthia wa mwaka wa 2024. Na kuona makĩria wa mwaka ũmwe thutha wa kĩĩranĩro gĩkĩ, President arĩ na icera rĩngĩ kaunti-ini ya Nyeri na gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, hatarĩ wĩra ũrĩ watwarithio na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ. Waki wakĩo rĩu nĩ wĩranĩirwo o rĩngĩ, rĩu ũgĩtanywo kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Kĩharo gĩkĩ arĩ kũmwe gwa kũrĩa President atanyĩtwo gũthũrima hĩndĩ ya icera rĩake. Icera rĩa minista wa mathako Salim Mvurya aumagarĩtio nĩ atongoria a honge itiganĩte cia rũhonge rwa mathako, rĩkĩoneka arĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a gũtigĩrĩra icera rĩa President gĩtaro-inĩ gĩkĩ rĩtinamũcambithia. Twĩna mwĩhoko wĩra ũyũ ndũrarutwo tondũ President nĩ aroka. Tũngĩenda ona President angĩũka na athiĩ wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere tondũ nĩ twetereire mĩaka mĩingĩ. Ũngĩtara 2017 nĩrĩo President Uhuru arugũririe wĩra ũyũ harĩa agĩcoka agĩthiĩ. Rĩu nginyagia rĩu ũngĩtara mĩaka ona ithuĩ andũ a Nyeri twakinyire tũkĩaya kũnoga. Kuma next week stadium ciothe tiga gĩkĩ kĩrĩa gĩkũrĩa Chuka, kĩrĩa gĩkũrĩa Kĩrĩnyaga, harĩa Wang'uru, ciothe nĩ ikwambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra. Ũguo tũrahe mwĩhoko na tũkeranĩra kũrĩ aikari a gũkũ Nyeri ona bũrũri wothe, stadium iria ciothe cirarũgamĩte nĩ cikũrivivwo, mbeca ciho cia kũrutithia wĩra supervisewo nĩgetha cithire. Thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ hĩtũku, atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ na makĩria arĩa manyitaga President Ruto mbaru monekete gũkorwo mahũndũkĩte na mũciĩ, o mũndũ akĩnyitia gwake gũtigĩra icera rĩa President nĩ rĩagacĩra. Rita rĩrĩ ministry ya sports na President nĩ metĩkĩrĩte kũrehe KDF jeshi itũ yũke inyitanĩre wĩra-inĩ wa kũrĩkia kĩwanja gĩkĩ, na nĩ kĩagĩrĩtio mũno makĩria na gĩkaramio. Na twakaribisha President witũ oke atwĩrĩre mawĩra marĩa mangĩ agũtwĩkĩra na tũmũhe nafasi tondũ tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ ĩrĩ na ndĩna mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩgĩthira gũtirĩ ũndũ ũtagũkorwo rĩkĩte. Ũguo nĩ njũĩ andũ a Nyeri matiendete mbara. Andũ a Nyeri rekei tũkaribishe President na nĩ njũĩ tũtikerira. Na tũgũcoka na mũciĩ tu, atongoria aya no mathiĩte na mbere kwamba ndũmĩrĩri cia kũmũnyita ũgeni matũũra-inĩ mao, magĩtabania mĩcemanio ĩtarathira kũgeria kũiguithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ icera rĩrĩ rĩrĩa rĩũkĩte mĩeri 6 kuma Rigathĩ wa Gachagua ahamũrithio kuma thirikari-inĩ. Tour ĩno yetwo development tour nĩkĩ gĩkabu gĩkĩ President aroka nakĩo gĩkuĩire andũ a kĩrĩma. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Wa kerĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, hihi kwahota gũkorwo nĩ ũthimani wa hinya wa icoka no wĩna hinya kũrĩ President no ũrĩa warĩ mũnini wake Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.